Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mũraigua heho. Tutigekuhanĩrĩria ũguo nĩguo tuigua rugari. Wenye wako nyuma tusonge mbele kidogo nĩguo tunyitanĩre hamwe. Tuihũrie iti cia mbere andũ arĩa me thutha. Tafadhalini na waomba. Mwisho ni James Chege. Chege wiha. Hebu inua mkono. Hapo ndiye mwisho. Watu wote huyo ndiye mwisho. Kadudo. Huyo ndiye mwisho. Chege inua mkono ndio watu wakuone mahali huko. Hiyo kitu yote mpaka mwisho watu wote wakuja huko. Kaa hivyo mpaka tumalize. Mpaka tukuje huko. Chege oete moko mere iguru. Watu wasonge mbele. Thengio nĩ gwathĩka Ngai amũrathime mũno. Tũkwambĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo tũgĩtongorio nĩ praise team. Jesu nĩ ngegaga. Yesu agire boka
tũmũgoce mwathani rekei tũinĩre Ngai ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra tũkenete. Nĩtũthiĩ harĩ we tũrĩ na ngatho, rekei tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũgoca tũkenete. Kei tũhoe. Awa mũthingu nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno mwathani. Thengio ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũmenyerera wiki ĩyo yothe Ngai, ũgatũgitĩra Ngai ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twoiga nĩ wagĩrĩire. Mwathani tũkĩambĩrĩria ibada ĩno ya kerĩ Jehova, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũtũtongorie mwathani o ta ũrĩa ũkwenda Jehova Ngai. Twahoya gũtongorio nĩ Roho waku mũtheru na weka ta ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Reke tũtikauma nyũmba ĩno mwathani o ũrĩa tũingĩrire mwathani, no ĩndĩ tume tũkuonete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ningĩ na twacokia ngatho. Ihinda rĩrĩ tũgũtongorio kĩgoco nĩ praise team na tuchangamke, si ndio? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya, tuinĩre mwathani. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha no mwananĩrĩre mwathani akumio. Ngai anenehe. Mwathani abarario. Hallelujah. Hallelujah. No ũgĩe ũrata na andũ abohorere. Tiga ihenya. No ũgĩe ũrata na andũ atano ũmahe high 10. Andũ atano. Make sure you have 5 new friends. Umahe high 10. Umahe high 10. Umahe high 10. Umahe high 10. Koya nĩ wega mũgeithie nginya members mumahe high 10. Mũmere nĩ kahinda ga kũgoca Ngai na mũke haha mũthĩ ndĩraina na inyuĩ ũkai haha. Hallelujah. Angaria jirani yako mwambie rwĩmbo nĩ kĩhoti. Angaria jirani yako mwambie rwĩmbo nĩ kĩhoti. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre rwĩmbo nĩ kĩhoti. Ũngĩkũrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũringe ciama. Wapi vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Tupatie beat, wanakwaya pia mjae hapa na praise team ni kurũgĩra Jesu tondũ nĩ ekĩte magegania. Twende juu. Kila mtu twende. Eva
Jesus, we thank you. Jesus, we exalt your name. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, King of Kings. You are worthy, El Shaddai. You are worthy, King of Kings. We exalt your name on high. We exalt your name on high. We exalt your name on high. You are highly lifted, God. You are highly lifted, God. Jesus, we thank you. Jesus, we exalt you. Beni hadari, ne anereire, para nenema, Samaria, ake ahabu,
Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? Nĩngwanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? Nĩngwanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Rika razekĩrĩbũzikaba rikantaya zokorobezaka haha nĩho tũhotanagĩra. Haha nĩho hotanagĩra. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, thutha rũno ĩndengeretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, thutha rũno ĩndengeretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha rũno ĩndengeretie, nimalize salama, anikubatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩtũrĩkĩte marĩtwa mothe owota angĩhananio kana kũringithanio we ũrarĩ kuo ira wĩ kuo ũmũthĩ rũciũ wakorwo kuona tene na tene owe rĩtwa rĩaku arĩ mũthiringo wa ihiga he andũ atheru mateng'eraga makahonokia mĩoyo yao teithia tũhe teithie mwathani kũrĩũragĩra
we wona kura kwina nduma muno mwathani ona moko maku makinyagira ũmbu waku wothe umenyaga ũhũthũ witũ ona kũnyihĩrwo gwitũ nĩtwagũtĩĩa ona twakwambararia mwathani gũtirĩ ngai ũngĩ tawe wĩ ngai kĩhoti wĩ ngai riumagarĩro wĩ ngai icokero nĩwe riumagarĩro ritũ ngai tondũ tũtarĩ na gũtirĩ tũngĩhota mwathani tũnyite moko mwathani tũteithie ũmenyo ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ mwathani twĩtiranage na tha ciaku ciki ngai nĩtwagũcokeria ngatho mwathani ona nĩtwakũgatha nĩ kũraihu tũrutĩte mwathani ona kũrĩa tũkinyĩtie ngai tũkenda kweheria mehia marĩa twaragia ngai mehia marĩa twĩciragia ngai ona marĩa twĩkaga mwathani nĩtwenda kweheria ciana mehia ma ciana citũ ngai ona ciana ciao mwathani ona ma ciana itũ ngai marekere mwathani nĩgetha rũciaro rũgatũ na rwakatũgakinyĩrwo nĩ mehia maitũ ngai thengiũ mũno mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩwonire nĩ wega watũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku ngai twakũhota maraki kanitha ĩno mwathani twahoya roho waku mũtheru mwathani ata maraki kanitha ĩno kila pembe mwathani akĩrathima andũ aku ngai angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrĩ nyũmba ĩno taraigua wega mwathani ũromũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo kũrĩ ngoro nyinamu thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani ũromĩinamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna ihoya mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani ũrorĩigua ngai rathima mũthuri wothe ũrĩ nyũmba ĩno mwathani rathima mũtumia wothe ũrĩ nyũmba ĩno ngai rathima mũirĩtu wothe mwathani ona mwanake mwathani ona ciana ciothe cirathime mwathani angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrũgamĩte mbere yaku ngai nĩtwenyihia mũno mbere yaku mwathani tũgĩkwĩra ũigue mahoya make mwathani angĩkorwo kwĩ mũndũ hatĩrĩrĩkĩte mwathani ũromũrũgamia ngai witũ thengiũ mothe twagũcokeria ngatho twakũgatha nĩ kũraihu kũrĩa tũrutĩte mwathani ndwari wona tũhonia mwathani irĩma wona twaraganĩria mwathani mĩkuri wona tũringia ngai ona ngoro citũ wana ciriũkia ikuĩte mwathani nĩwe tũrenda mũtũrĩre-inĩ witũ ngai tondũ tũrĩ nawe tũtirĩ ũndũ tũngĩhotera mwathani nĩtwagũcokeria ngatho na twakũgatha mwathani maita maya tũgũkorwo tũrĩ nyũmba ĩno yaku ngai nyita mĩgwate ngoro citũ ngai na nĩgetha kiugo gĩaku gĩcoka gũthiĩ na mbere mwathani tũkĩigua kũririkana na kwenda gwaku mwathani na nĩgetha o mũndũ wothe arĩ nyũmba ĩno mwathani akorwo arĩ mũrathime mwathani na akiuma na mũrango ũrĩa ngai auga nĩ akuonete ngai nĩtwenda kũririkana matũtongoragia kanitha ũyũ wa PCA mwathani kuma moderator mwathani nginya ũrĩa mũnini ngai witũ twenda kũririkana mũtungatĩri witũ Gĩkonyo moderator witũ Gĩkonyo mwathani ona family yake mwathani tũkaririkana athuri a kanitha ngai wĩra mwega marutaga rĩrĩa tumĩte hanja nĩtuonaga ũrĩa mekĩte mwathani tũkona mĩjengo ĩrĩ kanitha ĩno mwathani ĩtarĩ kuo ngai twagũcokeria ngatho through leadership ya Elder Karanja mwathani ona kĩoro mũrathima ngai rĩrĩa gũtũtongoria mwathani twanugunĩka kamũyaga baba ya roho mũtheru ngai akaga gũkũigua mwathani akarutaga wĩra waku ngai na ũtuĩka wa kũmũrũgamia wega ngai ona kũmũheaga favor yaku ngai mbere ya maitho maitũ ngai ona matũ maitũ ngai thengiũ mũno mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao mwathani ũromarathima o mũndũ ngai na family ciao ngai nĩ wega mũno mwathani twakũririkana na ikundi ciothe mwathani tũkĩririkana ikundi gĩkĩ gĩa kwaya mwathani nĩ mũthenya witũ mwathani twarĩ haha mũthenya ta ũyũ mwathani wa mwaka ũrathirire na rĩu no tũkinyanĩirie ngai nĩ maũndũ maingĩ mũno mwathani ũtũtwarĩte through ngai nĩtũkuonete mwathani amũkĩra ngatho citũ ngai twĩna mũthenya witũ ngai witũ wa matu-inĩ twakũhoya tũkinye target itũ mwathani na nĩgetha ngai tũhote gwĩka maũndũ marĩa marĩ mbere itũ mwathani thengiũ mũno ngai twagũcokeria ngatho ona twakũgatha tũkĩririkana na athuri ona ndikoni mwathani ona ikundi ciothe cia kanitha mwathani ona atongoria ao mwathani nao members ya mwathani marĩ gũkũ rathimaga biacara ciao mwathani rathimaga ũrĩmi wao mwathani rathimaga ona kũrĩa mandĩkĩirwo mwathani nĩgetha makonaga maruta mao mwathani ona mahũthĩro mao ngai mwathani manyitagĩrĩre mwathani ona kũmaheaga favor yaku ngai twenda kũririkana bũrũri witũ na njĩra ya mwanya mwathani tũkaririkana matũrongoragia ngai tũiguĩte maũndũ magatũraratia mwathani no ũgwade ũndũ ũmwe tũramenya ngai atĩ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo mwathani atĩ no ũgũtũrĩrĩra mwathani twahoya kunĩka bũrũri ũyũ wa Kenya mwathani na itu rĩa thayũ mwathani nĩgetha ngai witũ amatũrĩ kũgĩa na thayũ waku nĩgetha mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ngai agakuonaga tondũ watũmbire na image yaku ngai nĩ wega mũno mwathani twagũcokeria ngatho na twakũgatha tũraci season ya gĩthurano mwathani na rĩu nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno we watwĩrire Isaiah 54 atĩ andũ arĩa marĩkwendaga nĩ rutaga ciana ciao na andũ ao mwathani ruta ciana citũ ngai
itikaingire maundu-ini ma guthie gukwira kou Mwathani ona maundu matuma matuike cionje Ngai. Mwathani turakuhoya urute ciana citu Ngai witu wa matu-ini, na rĩu tũraigua na ũhoro wa ũrĩa ciana iranyitwo mĩgwate Ngai igathi kũrutwo magongona Mwathani. Nĩtwaregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twakuhoya andũ acio mekaga maũndũ macio maringithie tha Mwathani, na nĩgetha akonaga ũrĩa maciari ciana icio marĩraga Mwathani maigue tha Mwathani, na mathiaga kũmetia ciĩga cia ciana citũ Mwathani marota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, marota ma Mwathani maheni macio maheanagia andũ aku Mwathani. Ũrotũbundithia Mwathani tũmenye maheni matũheanagia Ngai, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka Mwathani. Thengio Ngai witũ wa matu tũragucokeria gatwa kũgatha tondũ twĩ ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene Mwathani. Kuma rĩu gũtigũcoka kũnyitwo ciana mĩgwate Mwathani, ona ciana citũ itigũcoka kũrwagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩmenyerere mũkũri witũ atĩ mũciari ndangĩkena Mwathani mwana atatonyete nyũmba Mwathani, ti cukuru Mwathani, ti gũkũ bũrũri-inĩ Mwathani, ciana citũ ici handũ horu Mwathani. No rĩrĩ Ngai witũ nĩtũramenya ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki atĩ na maũndũ macio mothe Mwathani ona mahĩtũka no makũhĩtũka na nĩ magũtũma Mwathani magũthira, nĩ tondũ nĩtũkwendete Ngai. Ũrogo ũcio Mwathani ũrwambarario. Twahoya Mwathani Ngai witũ wa matu-ini mũheani wa kiugo agĩcoka gũthiĩ na mbere Mwathani. Reke tũigue thauti yake kuma kũrĩ we Mwathani, na tũigue ũrĩa kwenda gũtwĩra Mwathani. Ngai witũ wa matu, na nĩgetha mũndũ o mũndũ akiona mũrango ũrĩa akinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio. Thengio Mwathani twagũcokeria kana twakũgatha, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũcio mũkũrũ na mũhonokia witũ atũrutire kũhoyaga. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa ĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no tũtũkagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Tuhurire Ngai witũ mahe. Tuthiĩte wega. We appreciate our praise team. Praise team tumahurire makofi mega. Kigoco gikiuma kiega. Thank you. Nituthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ũini-inĩ na twĩna mũini twĩtĩte mũgeni mũno, niwe tũkũ-invite na ngwĩciria nĩ mũkũrathimwo. Mũthenya wa kwaya mũini ũcio agĩũkaga, mũthenya nĩ mũthenya wa kwaya, na ndĩrona Mwathani nĩ atũrathimĩte mũno. Ona mũngĩrora andũ a kwaya ũguo nĩ athaka, nĩguo mũcoke mũrore andũ a praise team mararĩirio nĩ roho nao mekire kayero. Ithe ti Ngai? Kwa hivyo tumebarikiwa. Muimbaji wetu karibu sana, tunakupenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo njoera guoko gwaku ũguo. Good. Niĩ mũini wa kimataifa. Njĩtagwo mũrĩithi wa Ngai. Mwathani agocwo. Nganyiha mũno wanakwaya na patron nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ tũke tũthamakĩre na tũinĩre Mwathani gũkũ gĩikaro gĩkĩ gitũ. Ngacokeria Ngai ngatho, na nĩ wega nĩ tondũ ona chairman nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũhoro ũcio. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega. Tũkũina rwĩmbo rũrĩa twendete ithuothe, rwĩmbo rwa Dadi wa ma, na Ngai nĩ gũtuĩka wa gũtũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nyina ndĩ mũhonoku na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega. Haya, mtujoke na tuende tukiingia rwĩmbo rũrũ tũina hamwe. Wale tunapenda hivi wimbo tuimbe pamoja. Ongera hanini wewe. Mariria niendare munini, inyareu niende mukuru, igitona ndanio niganeirie, nowe wiki umenyagirira, we nani uria wama, ndagwĩta baba ũkanjĩtĩka, na ndabane ndani ũkanjoya, ũgathambia niĩ ngathakara, ũgathambia niĩ ngathakara. Hurĩra Jesũ rũĩ ũguo. Nĩwe Dadi wa ma. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ
ukanyoya ugathambia niĩ ngathakara ugathambia niĩ ngathakara. Wananduĩrĩra mbara nyingĩ na ndoigana kũhotwo narĩ, wanatuthũra ithima werũ-inĩ kanyua ngahota gũthiĩ rũgendo. We no wendani ũrĩa wa ma ndagwĩta baba ũkanjĩtĩka na ndagwathĩ ndani ũkanyoya ũgathambia niĩ ngathakara ugathambia niĩ ngathakara. Nyende waku nĩwe wanyumbire ingĩconoka gwĩtanio nawe hakuhĩ nawe nĩho niĩ ngwenda ingiuma ho niĩ ngĩthiĩ nawe. We no wendani ũrĩa wa ma ndagwĩta baba ũkanjĩtĩka na ndagwathĩ ndani ũkanyoya ũgathambia niĩ ngathakara ũgathambia niĩ ngathakara. Hallelujah. Asanteni sana uguthio YouTube ona niĩ ndĩkuo mũno YouTube thio carie dadi wa ma mũrĩithi wa Ngai na nĩ ũkũrathimwo no subscribe na wĩke ũguo ngĩtwĩkaga Ngai nĩ ũkũrathima. Amen. Bwana asifiwe. Tumuhurire makofi mega. Ucio nĩ mũini ũrĩa mũnene mũno, no ti mũini wa kwĩyũkĩrĩria, nĩ mũini mũkũrũ nĩguo. Koguo ũrĩa ũtekĩte kaũndũ kau gekagwo ku subscribe na kũraiki ona gũtigaga comment nĩ agũkena sawa sawa. Rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ ngurubu ĩngĩ yumĩte kũraihu mũno nĩguo ũmũthĩ tũrachangamka gũchangamka. Andũ acio metagwo Teens Dance. Karibuni sana. With the morning sun, your love surrounds me before the day's begun. You gave me breath, you gave me joy, you gave me life. Oluwamio, you're the reason I survive. If not for you, where would I be? Your mercy covers me like the sea. Yeah.
wega muno itiguo aitugwiciarira twana tu tukwenda tugatwitaga maingi nginya events to kanitha wina uthoni wina uhiki wagathirimo niguo uhiki waku tu nituo tukadansi tukoinirwo ni wana kwaya twihike ni undu wa mathaa katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni, na tembea na Bwana kila siku, katika dhoruba kali yenye shida na mateso mengi, na tembea nifike Yerusalemu, tembea tena kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Tembea tena kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Haleluya, nitamwimbia katika njia ya Injili, na tembea na Bwana kila siku, hivyo nitamsifu Bwana milele na kwa utukufu. Na tembea nifike Yerusalemu, tembea tena kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Tembea tena kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Japo mawimbi ni makali katika njia ya Injili, na tembea na Bwana kila siku. Bwana Yesu ni nguzo yangu daima ninaposafiri, na tembea nifike Yerusalemu, tembea tena kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia
furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, tena kaza mwendo, ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Tembea, tena kaza mwendo, ili nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana.
mwitikie kana murege ni muigwa nyimbo icio ti andu ange mainite ne ithue sisi ni fire si fire tuko sawa koguo muthenya wa mothe niguo tukire ona ithu turenda kuuga ta muriithi ate muthie YouTube mu subscribe na mweke atia na muraiki neguo na nditura hope ni mugutu support neguo turenda kuruta nyimbo icio na video na ndamwihoya andu aitu haria boy child maturi ahinyiririe athuri moragianire no na thaici ni thaici tuingira ikwaya neguo ona atumia ati ahingiririe sawa sawa qualification ya kuingira kwaya ni gukorwo ni uraria hatiri undungi gutire murangano gutire ki no kuinira mwathani sawa sawa ni mukujoini kwaya athuri ya tumia munione nyuma ya hema nituthiete wega we appreciate aini acio the nitumahurira makofi tumeendelea vizuri na nituri arathime ihinda riu ringi tuguthie kuhoerwo ciana tugitongorio ni Reverend karibu Reverend turie ciana ciuke na iria ingĩ irehwo nigetha tuhoe hamwe nao arĩa me gũkũ. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Haleluya, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Haleluya, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Haleluya, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nĩngũria kanitha tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie tucoke tuhoe na ciana. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Na tuombe. Tunakuja mbele zako Mwenyezi Mungu tukiwa na shukurani kwa sababu ya baraka zile ambazo umekirimia kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa sababu ya baraka ya watoto hawa ambao wamefika nyumbani mwako siku ya leo, na wengine ambao wanaitanishwa nasi na wako sehemu mbalimbali. Watoto wetu wote tunawakabidhi mikononi mwako, kuanzia yule mchanga hadi yule mzee, mahali popote walipo. Tunaomba mkono wako wa ubaba ukaweze kuwa juu yao na kuwaongoza na kuwalinda. Tunaomba Mungu wa rehema ukaendelee kutimiza kusudi zako juu ya maisha ya watoto wetu. Tunaomba ya kwamba ukawaweke katika afya nzuri, na tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema ukawalinde, malaika wako wakawazingire wanapoondoka, wanaporudi nyumbani, tukiomba ya kwamba Mungu wa rehema utawakinga kutokana na maovu ya ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wa rehema ukakumbuke watoto wachanga unapoendelea kukua. Mungu wa rehema ukawabariki.
tukiombea watoto ambao wanaendelea na masomo, kaendelee kuwapa hekima na ujuzi na maarifa. Tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema, neno lako likaweze kutimizwa juu ya maisha ya watoto wetu, ya kuwa watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia, watakuwa juu, hawatakuwa chini, watakuwa wa kwanza, hawatakuwa wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako katika shule za bweni wakiwa bali na wazazi wao, tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema ukawasaidie. Mungu wa rehema, kwa mambo ambao wanayafanya, tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema ukawasaidie kuwa na nidhamu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa rehema ya kwamba ukaendelee kubariki walimu ambao wanafundisha watoto wetu kule shuleni, ukaendelee kuwabariki. Tunaomba ya kwamba ukakumbuke wazazi wote tunapolea watoto, tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi. Tunaomba ya kwamba ukatosheleze mahitaji yetu, na ili watoto wetu wasipungukiwe na jambo lolote. Tunaomba kwa ajili ya ambao wanafundisha watoto wetu hapa kanisani, walimu wa church school, walimu wa brigade na youth workers, wote tunawakabidhi kwako Mungu wa rehema wanapofanya kazi hiyo ya muhimu. Tunaomba ya kwamba neno lako linapofundishwa kwa watoto wetu likaweze kupata nafasi katika mioyo yao, wakaendelee kukupenda, wakaendelee kupenda kanisa, wakaendelee kukutumikia maisha yao yote. Tuwakabidhi mikononi mwako tukinena baraka zako. Tunaomba ya kwamba wema na fadhili zako zitawafuata watoto wetu siku za maisha yao yote, na watakaa nyumbani mwako siku za maisha yote. Katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Wale watoto wakubwa waende church school. Deacons, musikae wageni, simameni tu. Haya, tugeithie ireu. Nitukwenda kumugethia, oya imoko utugeithie. Aria matugenagira ageni aitu, wiigwe wi mucie. Asanteni sana wageni wetu, kama mko hapa kuendelea kusoma nasi. Tukimaliza hii banda mtaenda pale nyuma, mtaona wazee wa kanisa, na kama mtarudi makwenu muende na salamu za Yesu Kristo. Kama vile mmeona, wanakwaya naomba msimame. Juu patron aliniomba nihombe hii hombi. Kama mnavyoona, wanakwaya ndio wanatuongoza leo, na wametuomba tuweze kuwashikilia ndio waweze kupeleka uimbaji wao kiwango ingine. Bwana asifiwe. So kindly members, let us support our choir ndio waweze kuendelea. Nyimbo zao siko katika mitandao, na tungependa sasa kuwaona wakiimba. Kwa hivyo tafadhali tuwashikilie, na Bwana atawabariki. Tukae wanakwaya. Kutoka kwa evangelism wanatujulisha ya kwamba tumetayarishiwa kesha tarehe 31 mwezi huu, itakuwa on Friday, na ni kesha ya watu wote. Kwa hivyo watu wote tunaomba tujitayarishe na tuweze kuhudhuria ule mkesha tarehe 31 mwezi huu. Na pia wanatujulisha ya kwamba members wa evangelism wote wanaomba ya kwamba leo wataenda kufellowship pamoja na familia ya Migwe ambaye ni kiateka wa kanisa letu saa 1 jioni. Hiyo ni tukimaliza maombi ya mitaa saa 1 jioni, wote wa evangelism tuende kwa Migwe tuweze kuomba na wao. Kutoka kwa familia ya Theuri tulikuwa nao katika ibada ya kwanza, wametuandikia kadi mzuri sana, na ni vyema members kuona hiyo kadi ile tumeandikiwa, wakirudisha shukrani
kwa kanisa kwa vile tuliwashikilia wakati walipoteza mama yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wametuma shukrani zao, na juu nilisoma kwa Kiingereza, imeandikwa kwa Kiingereza, wakati huu mniruhusu sitasoma. Hiyo ingine ni kutoka kwa ofisi ya session, nitasoma kama vile imeandikwa. Effort Sunday. To all congregation, receive Christian greetings. Thank you for your overwhelming generosity in our recent collections. Your contributions directly supported the work of God and is doing through our church. Thank you for giving from the heart and helping us continue to share hope and faith. Yours faithfully, Elder Joseph Gujiri, Session Clerk. Kuna mengine ya hiyo ambao chairman atatangaza tukimalizia. Next Sunday ya tarehe 19 tutakuwa na Holy Communion, na itakuwa between the first service na the second service. Kwa hivyo members wote tunaombwa tujitayarishe, na tafadhali tunaombwa tuweke masaa. Itakuwa katikati ya ibada ile ya kwanza ikienda kuisha, na hii ya pili, hapo ndio tutakuwa na mesa ya Bwana, na itakuwa pamoja na youth na teens wote tutakuwa pamoja. Pia tunajulishwa masaa yetu, tuweze kuangalia masaa, hasa wakati huu ambapo kuko na giza na baridi. Ibada ya kwanza 8:30 na hii ya pili 11 AM. Tafadhali tuweke masaa. Kutoka kwa JPRC wanatujulisha ya kwamba on 25th July, huu mwezi huu mwaka, watakuwa na peace walk ambao itakuwa pale Karura Forest. Wanalipisha 300 shillings juu ya mambo ya kuenda na pia maji ya kukunywa yote, na tunaombwa Shiro, naomba usimame. Shiro Githeji, please. Hii ni ya kanisa yote, sio ya watu wa JPRC. Hao ndio wameorganize, but wanatuomba ya kwamba tuweze kuwashikilia na kuenda pamoja nao. Ukiwa uko hapo ungetaka kujiunga, ukiona Shiro atakuandikisha na utalipa pesa kwake, na pia katika mitandao yetu yote tutakuwa tunajulishwa ya district, na diposa tuweze kucontribute pale na yote iweze kupeanwa kwa Elizabeth. Dress code ya hiyo siku itakuwa black and white, na tutakuwa casual wear. Tutatembea, tutafanya tis pale na tutaongea mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka kwa patron Elder Moses anasema mambo itakuwa good. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkumbuke hivyo na tutabarikiwa pamoja. Kutoka kwa Health Board, na wale wa Health Board wako kwa duty leo, naomba wasimame. Ndio, tuko na wa brother there, na Kibe pia, na mwingine ako wapi? Ndio, ukiwa na shida yoyote, ukiona hao wawili watakusaidia. Pia kutoka kwa Health Board wanatujulisha ya kwamba on Wednesday kutoka saa 3 mpaka saa 8 tutakuwa na ambao watakuwa hapa, na watakuwa wanafundisha, watakuwa wanapimana, na watakuwa pale kwa hall ya wanalika. Kwa hivyo kama uko hapo, uko na challenge yote, na wale tunajua kuna kliniki iko hapa nyuma yetu Sujamo, hao watakuwa hapa, na Profesa Lina wa hiyo company atakuwa hapa pamoja na wao, ndio aweze kufundisha watu na kuwaeleza mengi. Tafadhali tunaomba tuhudhurie na tuweze kuja, na pia kukongratulate watu. Nitaomba wakuje kwa haraka.
Kujeni, kama uko hapo ulisaidiwa mwezi wa 7, naomba tu usimame kwa heshima. Kama uko hapo, you are born in the month of July, naomba usimame. Hey. Unajua kama tulikuwa tunajua, tulikuwa tununue keki, lakini tukashindwa tunanunulia watu wangapi. Wapi chairman, sijui tutafanya ni haya, hata mchungaji. Hebu nisaidie na maiki moja hapo. Msimame nyote, ni wazazi. Mkubali tu wasome kwa dakika moja, alafu naona ya chairman na tulikuwa na ya Elder Peterson. Batiza tunawasomea wote. Endelea. Dear Dad. Haya. Mwalimu mmoja akuje. Mwalimu Kezi ako wapi? Kezi akuja. Si unaona? Watoto kumbe wanapenda watu hivi. Good. Gojiri kuja karibu. Wewe somewa ukiwa bali hivyo. Good. Dear Dad, I am writing for you this letter to appreciate you for the wonderful things you have done to us. Thank you for raising me and showing me the godly ways. Thank you for being there for us during tough times we have gone through together. I wish you a very great and wonderful birthday as you celebrate it with laughter and joy. Happy birthday to you, my lovely Dad. I love you so much. From your daughter, Fifa Wagoi. Thank you. Kalaja kuja from your district. Simama hapa. From your district. Ndiye unasomea, kuja karibu. Dear Elder Patrick Karanja, I am writing this letter to appreciate you for everything you have done for us as a church. I thank God for helping you to lead this church and teaching us the right way. We thank God for adding you more years and growing old in this church and serving Him. As a church, we wish you a happy birthday and may God continue adding you more and more years to serve His will and purpose. We thank you for your support and loving us you have shown us. The dedication, hard work, and determination, it is indeed the hand of God. We know it is not easy. God has helped you. Once again, we say happy birthday to you. Favor and flavor may locate you where you go. As a church, we love you. Happy birthday to our chairman. Thank you, Elder Peterson. Tunasoma juu aliandika tu hivyo, tunawasomea wote. The boy child. Praise God, church. Amen. So for this letter goes to Elder Peterson. So first, I wanted to thank you for everything you've done for me as an individual. Thanks again for shaping me to be the man I am today. As the church, we also wanted to thank you for your hard work towards us. Happy birthday, and may you give many more. From your son, Maxwell Mwangi. Thank you. Praise and worship kwa wale wote wamesimama. Praise and worship, sasa tusimame. Tuwaibia happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear members. Happy birthday to you. Happy birthday. Shiro ameenda bila kutuambia miaka. Happy birthday to you. Happy birthday, dear members. Happy birthday to you. Next time tutawanunulia keki moja mshare. Thank you so much. Bwana wabariki. July babies, happy birthday. Juni ni mwato wagarĩrĩire. Twarĩa Juni. Ngohopu kinya ũyũ ũngĩ no mũgeka ũguo i. Sawa withango no tũrathiĩ tũkinyũkithĩtie ikinya rĩngĩ atĩ nĩ twa recognize July babies, ndio ona ũcio ũngĩ mũtikanariganĩrwo wa August.
tuthiete wega tukuigua tugithomerwo mathoma maitu marumaniriire. Oh sorry, pole ni undu wainirwo ndariganirwo, pole. Tukuhe chairman atatwarithie hau hangi. Thank Karo. Ukasam. Sam. Ebu weka ile wimbo ya watoto wetu wakuje. Mukuje na hiyo wimbo na mukuje haraka haraka. Leo ni siku ya kwaya. Leo ni siku ya kwaya na yetu kupitia patron wetu na ofisi yetu. Ofisi ya kwaya isimame. Ofisi ya kwaya isimame. Wakiongozwa na chairleader wetu Karo na patron wetu na ofisi, tulikaa chini na patron na tukaomba kitu moja kwa sababu ya kumotivate watoto wetu. Watasponsor kitu kidogo kwa sababu ya wana teens wetu, pre-teens hawa, na kwa hivyo tukasema ni asanti. Patron ni wega muno ni tondu wa gutuigua na gutuhe gitio. Kanitha ni irathondekire certificate na kwaya nayo marauga ciana citu itiguthie moko matheri, koguo ni kuhoya karani witu karani witu mchungaji uka so kujani na hiyo wimbo mchungaji uka mwana.
We have Frank, Terry haraka haraka, Wachera. haraka haraka. Terry Wachera. Terry. Unapita hapa. Siguza hii mwagi. Makofi. Pita hapo, chukua hiyo. Favor Wachera. Nasimamiwa. Asante. Angel Wajiro. Msasisi anakuja mapema. Wasasisi wakuje wenye wamebaki na wakusimamia. Asante. Tarila Wagoi. Next. Samantha Jerry. Koi. Si ukuje. Kai, niki. Na mwalimu akuje. Koi, kuja kwa picha. Kuja kwa picha. We want to acknowledge this. Kiheo giki. Koi, shika hii. Patron, kuja karibu. Tuchukue zote. Mwalimu, haraka haraka mwalimu. Kibia mwalimu. Kibia mwalimu. Haya, mwalimu hatutampea tena kwa sababu tulimpea siku ile, hatutampea tena, lakini kwa sababu ya kazi njema uko na bahasha yako, bahasha yako itakuja. Haya, piga hiyo picha. Thank you. Bahasha yako. Mothe no maitũ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Thoma rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Thaburi 95:1-7 tũgĩthomerwo nĩ Kezia Isaac. Rĩa kerĩ tũrĩone thĩinĩ wa Kolosai 3:12-17 tũgĩthomerwo nĩ Martin. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩa Thaburi 95 twambĩrĩrie 1 nginya 7, na niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Kezia. Thaburi 95 1 nginya 7. Rekei tũthome. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩinĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩtũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Iria nĩ rĩake rĩrĩa inene, nĩwe watũmire rĩgĩe. Moko make no mo mombire thĩ gũkũ kũniaru. Gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, nĩtũturĩrie Jehova ndu, o ũcio mũmbi. Nĩgũkorwo nĩwe Ngai witũ, na nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Ũmũthĩ na arĩkorwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake. Ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Thoma ritũ rĩa kerĩ roka tũrarĩona Kolosai 3 kwanjia
kwanjia 12 nginya 17. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria. 13 mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ rĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ ene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. 14 ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wonanagia maũndũ mothe hamwe, nĩguo magĩrĩre na wendani, nĩguo wonanaga maũndũ mothe hamwe, nĩguo magĩrĩre kũna. 15 rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩĩrwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. 16 rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhete mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ makĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. 17 nĩ wa mũico. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩrie Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Mũrĩ gũkinya hau, niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Martin Kĩbara wa Kagwĩri, ngahonoka na ngendwo nĩ Jesũ. Thengiũ athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama tũtongorio nĩ praise team, rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Tuhoe nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ.
nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno. Haha twakinya Jehova Ngai nĩ twahoya warie na ngoro citũ, nakĩo kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha gĩthiĩ na mbere na gũciara maciaro maita 30, maita 60 na 100 kwa 100 thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya. Amen. Tuikare hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ni kuri andu matarangeithia ndiramenya ni atia ndameka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ritwa riakwa ni Vasco Muraguri na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ndungataga parish ya Kiruguya kuria presbytery ya Kirimara East, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kuri mutungatĩri hamwe na athuri a kanitha ona leadership ya kanitha ũyũ nĩ tondũ wa kũnjĩta na ndetirwo tene mũno ngĩrwo njũke na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndehe. Nĩ ndina mũtumia na twĩna ciana 3 na mũtumia nĩ atũmire ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Thank you. Nĩ gũkena mũno nĩ tondũ wa kwaya nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Ti kũndũ kũingĩ andũ makoragwo mahetwo mũthenya ũyũ wa kwaya, na mũthenya ũyũ andũ mageciria kana tukagĩa na meciria ma kũrania ũhoro witũ wa gũthathaiya Ngai na kũmũgoca na kũmwambararia tũgĩtũmĩra nyĩmbo. Nĩ maũndũ marĩkũ tũbataire nĩ gwĩka hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũguo, kana nĩ tũreka na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na topic hiyo mũthĩ iretwo purpose driven music ministry. Thimu ĩrĩa nene nĩ Voices of Hope na topic ni purpose driven music ministry. Na kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria nĩ kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 95 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ikauga ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Ngai we mwene nĩ akoragwo na gĩtũmi kĩa o kĩndũ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa atũmbire na agĩtũhe music ministry nĩ arĩ na gĩtũmi kĩayo, na koguo rĩrĩa twatũmĩra kana twahingia gĩtũmi kĩu kĩa ministry ya music nĩ tũhotaga kuona umithio. Na tũkũrora maũndũ merĩ, tũkũrora subheading ya mbere ĩtagwo God and Music, twarie ũhoro wa maũndũ 6, tũcoke twarie ũhoro wa impact of effective music ministry, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na effective music ministry nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkaga. Rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ na ũndũ wa kũmenyera. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuoka na program citũ cia PCA nĩ ikoragwo irĩ ihanaine. Koguo nĩ ũkũmenya tũgathiĩ tũkagĩa ihoya rĩa mbere na tũkagĩa rwĩmbo rwa mbere, tũgacoka tũkagĩa na praise and worship, tũgacoka tũkagĩa na intercessory. Maũndũ macio no tũthiĩ tũmamenyere. Ona nginya ũhoro wa kũina rwĩmbo rũu rwa mbere tũgeciria no rwa kũhingũra mahoya maitũ. Rũrĩa rũngĩ naruo tũkauga rũrũ naruo nĩ rwa gwĩta mũhunjia, rũrũ naruo nĩ rwa kũhinga, rũrũ naruo nĩ rwa kũruta ibuku, rũrũ naruo no twĩke na maũndũ macio formality. Githĩ tiguo? Ora no tumagare ũguo ũcoke ũria atĩrĩrĩ, o nyĩmbo iria tũkũinaga rĩ ciuma na gĩtũmi kĩrĩkũ? Tondũ nĩ twamenyerire. So koguo no gũthura tũthuraga nyĩmbo tũkauga rũrũ nĩ rwega, rũrũ nĩ rwega, rũrũ nĩ rwega, no tũtindeyũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu tũkũinaga rĩ tũkwendaga rũkĩe na gĩtũmi kĩrĩkũ? Na kuma kĩambĩrĩria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nginya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nginya hau tũkinyĩte, ũhoro wa nyĩmbo nĩ ũtũmĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na nginya ũmũthĩ ũyũ nyĩmbo nĩ tũcitũmagĩra na nĩ irĩ na itũmi nyingĩ. Reke tũke ũhoro wa the first subheading, God and Music. Ngai we mwenyewe na ũhoro wa nyĩmbo nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria, no ngwenda kwaria maũndũ 6 toguo ngugĩte. Na njuge ũndũ wa mbere nĩ atĩ the throne of God is surrounded by worship. Atĩ gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene gĩthiũrũrũkĩirio na ũhoro wa gũthathaiya. Ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Isaia 6 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 3.
Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Na igũrũ rĩake hakarũgama serafi, o serafi ũmwe akagĩa na mathagu matandatũ, merĩ mamo akehumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akombũka namo. Nao o ũmwe akanĩrĩra akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ti itherũ nĩwe mũtheru, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri wake. Koguo gĩtĩ kĩa Ngai, na no ũthome ũhoro ũcio thĩinĩ wa Revelation, nĩ ũkuona atĩ gĩtĩ kĩa Ngai gĩthiũrũrũkĩirio nĩ ũhoro ũcio wa kũmũgoca na kũmwambararia. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, God is seeking worshipers. Ngai nĩ aracaria andũ a kũmũthathaiya. Na Jesu Kristo akĩaria na mũtumia Mũsamaria thĩinĩ wa Johana 4, magĩkĩaria ũhoro wa maĩ, tondũ Jesu nĩwe wambĩrĩria kuuga he maĩ. Conversation ĩyo ĩgĩcoka ĩkiuma mwena ũcio ĩgĩkinya ũhoro wa gũthathaiya na ũhoro wa kũhoya. Mũtumia ũcio akĩĩra Jesu atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a Samaria rĩ, tũhoyaga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩtagwo Mount Gerizim, na inyuĩ Ayahudi mugaga atĩrĩrĩ, mũndũ no ahoire kũrĩa Jerusalemu. Mũhari wa 23 Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kwĩhingo ĩroka, ona rĩu nĩo nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage nama, amu ta ũcio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Na gĩthũngũ ĩkauga, for the Father is seeking such to worship him. Ũngĩciria Ngai mwene thĩ yothe ombire indo ciothe, na gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩmũhe tondũ indo ciothe nĩ ciake, no ona arĩ na ũnene ũcio, ona arĩ na ũhoti ũcio, atĩ hũrĩ no aracaria mũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũmũthathaiya. Bwana Yesu asifiwe. So God is seeking worshipers, na nĩ arĩa mekũmũthathaiya na ũhoro wa roho. Number 3, God inhabits the praises of his people. Ngai aikaraga rũgoco-inĩ rwa andũ ake. Ũhoro ũcio ũkandĩkwo thĩinĩ wa Thaburi 22 mũhari wa 3, ĩkauga atĩrĩrĩ, no ĩndĩ we wĩ mũtheru, o we ũtũire ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene harĩa ũgocagĩrwo nĩ Isiraeli. Koguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twagoca Ngai, Ngai akoragwo thĩinĩ wa rũgoco rũu rwitũ, agoka tondũ kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Na harĩ maũndũ marĩa mothe Ngai ekaga, we mwenyewe ndangĩgoca. Onokorwo kĩambĩrĩria-inĩ atanomba mũndũ, nĩ ũrona ta aregoca. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũmba hwaĩ-inĩ akauga, and it was good. Ithuĩ so nĩ arauga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ndeka rĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wa kuga atĩ nĩ kega rĩ, we mwenyewe hwaĩ-inĩ arĩkia kũmba akauga it was good. Ithuĩ agĩcoka arĩkia kũmba rĩu harĩa thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 31 akauga atĩrĩrĩ, and it was very very good. So koguo no rĩu ithuĩ rĩu aikaraga thĩinĩ wa rũgoco rwa andũ ake. Number 4, we are commanded to sing to the Lord. Ithuĩ nĩ gwathwo twathĩtwo nĩgetha tũinagĩre Mwathani. Ũhoro ũcio ũkandĩkwo thĩinĩ wa Thaburi 150 mũhari wa 6, ĩkauga, kĩndũ kĩ mĩheehũ o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgocage Jehova, gocai Jehova. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩothe kĩna mĩheehũ kĩgoce Jehova. Gĩthũngũ gĩkauga, let everything that has breath praise the Lord. Na ithuĩ twĩna mĩheehũ. Koguo ũhoro wa ũini na kũgoca Jehova to wa andũ ngurubu ta rĩu ministry ĩno ya kwaya kana ĩno ya praise team, nĩ ithuothe twĩtĩtwo nĩgetha tũgoce Jehova. Na nĩ kũrĩ andũ metigagĩra makauga atĩ mĩgambo yao ti mĩega, ona rĩmwe no kũigua makĩina makauga atĩrĩrĩ, mũtigathikĩrĩrie mĩgambo, mũthikĩrĩrie ciugo, mageciria mũgambo ti mwega. No mũgambo, gũtirĩ mũgambo ũtarĩ mwega. Kana rĩngĩ mũndũ angĩgĩthiĩ thĩinĩ wa choir training agĩkĩrwo rĩu rĩ, mũgambo waku ndũngĩoneka thĩinĩ wa keyboard. Rĩu koguo we ndũbataire nĩ kũina, no twerwo kĩndũ gĩothe kĩna mĩheehũ kĩgoce Jehova. Ona nĩkĩo tũnyoni tũkĩraga rũcinĩ na tũkagoca Jehova. Bwana Yesu asifiwe. So koguo kana nĩ ũkũmũinĩra wĩ kũrĩa bafu wĩ wika wĩhithĩte, kana nĩ ũkũrĩa mũgũnda, kana nĩ kũrĩa kũngĩ, we goca Jehova. That is number 4. Number 5, we are created for worship.
harĩ itũmi iria Ngai atũmire tũke mũhuro ũyũ wa riũa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga mũhuro ũyũ wa riũa hatarĩ na gĩtũmi. No gĩtũmi kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie ithuothe nĩ ũhoro ũcio wa kũinĩra Jehova. Thĩinĩ wa Isaia 43 and verse 21 ĩkauga atĩrĩrĩ, nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Na gĩthũngũ ĩkauga atĩ, these people I have formed for myself, they shall declare my praise. So koguo ithuothe tũmbĩtwo nĩgetha tũinĩre Mwathani, na nĩ harĩ mũini wa rwĩmbo wainire uliniumba ni kuabudu. Ithuothe tũmbĩtwo nĩgetha tũgoce Ngai. Number 6, na nĩyo ya mũico haha, God demands authentic worship. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgũthathaia Ngai na tũkamwambararia na tũkamũgoca, nĩ arabatara kĩgoco kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na akĩaria kũhĩtũkĩra mũnabii Amos, thĩinĩ wa Amos 5 mũhari wa 23, thutha wa Mwathani kuuga atĩ ndakenagio nĩ magongona marĩa marutaga na mahaki ma njino na mĩthenya yao ĩrĩa maobusavaga, mũhari wa 23 ĩkauga atĩrĩrĩ, Amos 5, ta thengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu, nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Rĩu hau no mũndũ no oeka mũhari kau ũguo auge atĩrĩrĩ, Ngai ndakenagio nĩ mĩgambo itũ, ndakenagio nĩ instrument citũ, no tiguo. Nĩ kuuga arauga atĩ maũndũ macio mothe marekwo rĩ, matirekwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, thengiai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu, ona mũinanda cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio, tondũ ũrĩa tũrauga kana ũrĩa maugaga tiguo mareka. Koguo hĩndĩ tũraria ũhoro wa authentic worship, tũrauga atĩrĩrĩ, ũguo tũrauga na tũnua twitũ, noguo naguo ngoro citũ irauga, na noguo mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩhana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩwe kĩrĩkanĩro nĩ gĩcokete gĩkauga atĩ andũ mandĩaga na mĩromo, no ngoro ciao ciĩkũraihu na kĩ? Ciĩkũraihu na niĩ. Rũciinĩ nĩ tũkwaragia ũhoro wa rwĩmbo rũrĩa tũinaga rwĩtagwo cha kutumaini sina. Tukauga kĩbungo kĩrĩa kiugaga damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Ndiyo kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa rwĩmbo rũu ũkamenya hau heragwo yote chini ya kiisha Mwokozi tajokeriai Mwokozi. Ũngĩeheria hau yote rĩ, wĩkĩre kazi yangu ikiisha, kai mũtaracokia kazi yangu ikiisha, noigua hau rĩu mwambĩrĩria gũcoka na thĩ, tondũ rĩu mwambĩrĩria gwĩciria o ũguo njugaga rĩ, do I mean it? Ithe tiguo ĩnĩ biashara yangu ikiisha Mwokozi atanitosha. Ũguo nĩguo tugaga, no tũgacoka hĩndĩ ĩrĩa twacemania na mathĩna ũgakora atĩ ũguo tũraugĩte rĩ, ũgakora tiguo. Mũndũ nĩ auga rĩu ona Ngai ndikũmwenda, ona ndikwenda ũhoro wake. Ta rĩu he onokorwo ndakĩrĩ wa kanitha mũno, mũtangathi merĩgĩte kũrathimwo na kana gagĩcoka gagĩkua, na rĩrĩa mũtumia wake oririo augire there is no God, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramũbatarĩte mũno rĩ, ndanoka. So rĩu maita maingĩ ithuĩ twacemania na mathĩna, ona tũririkanaga maũndũ marĩa twanauga. Ta rĩu nĩ mwaririkana rwĩmbo rũrĩa tũinaga tũkaina I am a soldier in the army of the Lord. Ithuĩ tũtinaga na tũgakena mũno, tũgacoka tũkauga if I die let me die in the army, if I die let me die. Rĩu hau tũraina okorwo nĩ gũkua reke ngue ndĩ njeci-inĩ, ũgacoka ũkaigua harĩ andũ erĩ maracemanĩtie mararia ndeto ciaku, ũrauga rĩu nayo kwaya ndigũcoka gũthiĩ. Ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, he handũ hangĩ ndĩrathire ndĩrakwazwo nĩ mũndũ district-inĩ, ona district ndigũcoka gũthiĩ. Ona he handũ hangĩ ndĩrathire ndĩrakuĩrwo kana ndĩragĩa na mathĩna na district ndiokire, Eroda ndokire, mũtungatĩri ndokire, ndigũcoka gwĩka atĩa. Na nĩwe warũgamire ũkiuga okorwo nĩ gũkua reke njĩke atĩa. Githĩ ndĩrona hena ngũrani mũno ya maũndũ marĩa tũraina na marĩa tũreka. Bwana asifiwe. Nĩkĩo Ngai arauga nĩ arandesire authentic worship. Nĩkĩo tũrabatara kũrora nyĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, o rwĩmbo rũrũ rũrauga rĩ, nĩ ũhoro wa ma na nĩ njĩtĩkanĩtie naguo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, the first subheading, God and music. Reke rĩu tũthiĩ subheading ya kerĩ, impact of effective music ministry. Wana ithuĩ twathathaia Ngai na twamũgoca ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ harĩ na impact ĩrĩa yũkaga kana maumĩrĩra
maria monekaga ithuĩ rĩrĩa twathathaia Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa mbere nĩ access into God's presence. Nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũhotaga gũthiĩ mbere ya Ngai. Praise team nĩ matũtwaraga mbere ya Ngai. No nao praise team ũmenya matingĩtũkinyia harĩa o enyewe matakinyĩte. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ tũngiuga nĩ tũgũthiĩ Arusha, Tanzania, kĩndũ kĩa mbere tũngĩamba kũũria atĩrĩrĩ, nũũ wathiĩ Arusha haha? Githĩ tiguo? Nĩgetha tũmenye ũrĩa gwĩkaga atĩa, ũrĩa gũthiagwo. No rĩu ithuĩ ona tũgĩthiaga mbere ya Ngai, no nginya arĩa maratũtongoria makorwo nĩ makinyĩte hau mbere, nĩgetha moke matwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũgũthiĩ mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa Hibirania 10 mũhari wa 20, Hebrews 10:22 ĩkauga nĩ tũthengererei twĩ na ũhoro wa ma ngoro-inĩ, ona twĩ na wĩtĩkio o ũrĩa mũiganĩru. Koguo tũrathengerera Ngai tũkĩhĩtũkĩra ũini, tũgĩthathaia na tũgĩkumia. Number 2 is unity. Ũhoro wa kĩrĩa gĩtũnyitithanagia mũno makĩria nĩ ũhoro wa worship. Unity in worship. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, 2 Chronicles 5, nĩ arĩtie ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Solomon arĩkirie gwaka hekaru, na ithandũkũ rĩa maathani rĩtiokĩte, na koguo rĩkĩrehwo, na ceremony-inĩ ĩyo ya kũrehe ithandũkũ thĩinĩ wa hekaru nĩ arĩ na ũhoro wa kũina, na nĩ arĩ na ũhoro wa kũhũra inanda cia mũgeeto na maũndũ marĩa mangĩ. Na kĩrĩkanĩro kauga mũhari wa 13 atĩrĩrĩ, gũgĩkinya atĩ ahuhi tarumbeta ona aini maiguithanagia mĩgambo yao ta mũndũ ũmwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ aini aingĩ, o toguo tũrĩ na aini haha, atĩ mainaga mũgambo wao kahana kĩ? Ta mũndũ ũmwe, makĩina na mũgambo wa kũiguo tarĩ o ũmwe, makĩgoca Jehova ona makĩmũgatha, ona hĩndĩ ĩrĩa managĩrĩra na mũgambo yao na mĩgambo yao na tarumbeta tũkĩhuhwo, ona thani icio ikĩhũrithanio ikagamba, ona inanda ikĩhũrwo, ona makĩgoca Jehova makoigaga o ũũ, gocai Jehova nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene rĩ. Hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩyo, naguo ũguo nĩ ta kuuga nyũmba ĩyo ya Jehova ĩkĩiyũrwo nĩ itu. Koguo unity nĩ yũkaga thĩinĩ wa worship. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa riri wa Ngai. God's glory fills the praise of worship. Nĩ tũgũthomete harĩa thĩinĩ wa Thaburi 22 mũhari wa gatatũ, ĩrĩa yugire God inhabits the praises of his people. Now haha tukauga the glory of God ũgoka, kana riri wa Ngai ũgoka, nĩ tondũ hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa God's presence nĩ kũrĩ level ya mbere tũngĩmĩta the omnipresence of God. Ngai akoragwo kũndũ guothe. Nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi 139 yaugire atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ kũnjũranwo na roho waku nĩ kũ ingĩthiĩ ngore ũtarĩ kuo. Akauga ona ingĩthondeka gĩtanda gĩakwa kwa ngoma ũrĩ o kuo. So koguo ĩyo nĩ omnipresence, ikoragwo Ngai akoragwo kũndũ guothe. No nĩ harĩ level number 2 tũngĩaria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ erĩ kana atatũ marĩ komanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ngakorwo hamwe nao. Nayo level number 3 nĩ ĩno, tũngĩaria ũhoro wa riri wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo aini mainire ũguo na mũgambo ũmwe, marĩkia kũinĩra Ngai na makiuga gocai Jehova nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene rĩ, nyũmba ĩyo ĩkĩiyũrwo nĩ itu. Naguo mũhari wa 14 ũkauga atĩrĩrĩ, o nginya athĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ kũrũgama marute wĩra nĩ ũndũ wa itu rĩu, nĩ gũkorwo riri wa Jehova nĩ waiyũire nyũmba ĩyo ya Ngai. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, atĩ ithuothe hĩndĩ ĩrĩa twahoya Ngai na twamũthathaia na twamwambararia, atĩ agoka na riri wake, ona kũngĩkinya haha atĩ athĩnjĩri Ngai nĩ maremwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ wa ũrĩa riri wa Jehova waiyũire nyũmba ĩyo ya Ngai. Koguo ihoya rĩakwa nĩ rĩu, atĩ ithuothe twathathaia riri wa Ngai nĩ ũrĩũkaga. Number 4 is spiritual renewal. Spiritual renewal nĩ kuga atĩ ithuĩ rĩmwe nĩ tũthiaga tũkahwererekera thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kĩroho, no hĩndĩ ĩrĩa twathathaia Jehova na twamũgoca nama na roho, hĩndĩ ĩyo nake nĩ okaga agatwerũhĩria hinya mwerũ wa kĩroho, kũrĩa tũraiguaga ta tũkũhererekera, tũkaigua nĩ tweka atĩa, nĩ twarahũrwo
na no uthome horo ucio thiini wa Thaburi 98 muhari wa 4 ikauga inyue andu othe athi anirirai Jehova na gikeno tumukai mukunguie eni mukigoce na nyimbo. Riu horo ucio ni horo wa spiritual renewal. Ungeigua ta urahwererera ni wega gwetha kana kuinira Mwathani na kumugoca nigetha ugie na spiritual renewal. Number 5 is strengthening the faith. Ni uhoro wa kuongererwo hinya witikio witu. Na hau niho tuthomire ithomo ria keri thiini wa Kolosai 3 muhari wa 16 ikauga rekei uhoro wa Kristo uikarage uingihite muno thiini wanyu ukimuhigagia na ugi wothe na murutanage inyue ene mugitarana na thaburi na nyimbo cia Ngai ona nyimbo cia gukuguna maroho ma andu mukiinagira Ngai muri na wega wake thiini wa ngoro cianyu. Uhoro wa witikio no korwo nduri weciria ati witikio ni uri marungo na irungo ria mbere ritagwo no faith, na kiugo kiu gitumiritwo ni Jesu thiini wa Mariko 4 muhari wa 40. Hindi ria Jesu na arutwo ake amerira atiriri rekei tukire murimo uria ungi wa iria agithia agikoma na gukigia na kihuhukanio o rimwe makiririkana Jesu ari hamwe nao makimuria Mwathani ndukuria tukiura akirugama agikumithia makumbi na gukihorera. No ni acokire akimuria atiriri niki kiratuma mwage witikio? Amerire why don't you still have no faith? Level number 2 re etagwo literal faith. Neroneka ina similar setting na ni thiini wa Matthew chapter 14. Jesu Kristo ni atigwa kihoya na warutwo maingira merikebu na ni utuku gatagati Jesu agiukagerete iguru ria mai makiuga no ni ngoma. Jesu akimera ihiti ngoma ni nie Peter akiuga okoro ni we njira njoke akirwoka akiuma merikebu akiambiriria guthiira iguru ria mai no riria onire ruhuho ri agithangania akiambiriria gutoberera akira Mwathani ndeithia akinyitwo guoko macoka merikebu ri amuririe atiriri Peter wathangania niki we wina witikio munini. Nona Peter no ara graduate ithe ndarari hari arerirwo you have no faith. Riu ni erwo wathangania niki we wina witikio munini. Koguo ni athie riu level number 2 ya literal faith. Level number 3 etagwo great faith. Ne tumiretwo hari andu ere thiini wa kirikaniro. Wa mbere ni the centurion muthigari uria werire Jesu Kristo nie ndina ndungata yakwa na ni ndwaru muno i hakuhi gukua. Jesu akimwira reke njuke ndimuhonie akimwira bana ndurabatara guka gwakwa tuma kiugo na ndungata yakwa ni kuhona. Jesu akiuga atiriri nie ndionete witikio munene ũũ Israeli guo. I have not seen such great faith in the whole of Israel. Nake wa keri ni uria witagwo the Phoenician woman thiini wa Matthew chapter 15. Nake mutumia ucio kire tondu ari na kairitu gathumburagwo ni ndaimono agithia akira Jesu atiriri Jesu honia kairitu gakwa. Jesu akiuga nie ndingioya mugate wa ciana ndi uhe ngui. Mutumia akiuga hati na thina ona ngui ni iria ruitikiro ria rumaga metha-ini. Nake Jesu akimwira mutumia uyu witikio waku ni munene. Bwana asifiwe. Maita maigana? No faith, literal faith and great faith. Ndukihugurire ucio ngiumuria ri level number ki na aria maracunga mukamukiria mukamera atiriri we wi level number ki tondu no tukorwo haha turaigua kiugo kuma January nginya December na turi o haria no faith. Ni wega tu graduate tukinye hau ha great faith. Ni igana mekwenda great faith Mwathani aromuhe great faith. So koguo hindi twathathaia Ngai na manaroho it strengthens our faith. Number 6, it clears the atmosphere for revelation. Ni tuhotaga kuigua Ngai wega riria twamugoca na na roho. Thiini wa Athamaki wa keri 2 Kings chapter 3 ni haritie horo wa rugano rwa muthamaki wetagwo Mesha wari muthamaki wa Moab. Na muthamaki ucio hari indo aheaga Israeli hindi ya muthamaki Ahab. No hindi ya Ahab akuire akiuga uyu etagwo Jehoramu oya akiuga ndegucoka guciheana. Na koguo muthamaki wetagwo Jehoramu wa Israeli
agithia agita muthamaki wa Edom na agita muthamaki wa Juda wetagwo Jehoshaphat mari atatu akimera atiriri thiei mundeithie turwe na muthamaki wa Moab ucio wetagwo Mesha na magithie hindi mathire mbara-ini kuria gituamba-ini gukigia gutiari na mai magikiuria atiriri kundu guku gutire na munabii Jehoshaphat aikirwo atiriri akiuga atiriri guku ni kuri munabii wetagwo Elisha hindi ria mathire kuri Elisha ri muhari wa 15 ekauga atiriri no riri riu ni Elisha oraria riu ta ndeherei muinia wa kinanda kia ndigi na gugikinya atiri ati hindi ria muinia ucio wa kinanda kia ndigi ainire ri guoko kwa Jehova gugigikora Elija nake agikiuga atiri Jehova oiga o ejithia mitaro gituamba-ini giki iyure kuo ni urona sequence ati aya ni athamaki ni meciria ni mekwenda kuria atiriri ni tukuhotana mbara eno mathie kuri Elisha munabii nake munabii auga atiriri mbere ya njiguite mugambo wa Jehova ndeherai muinia wa kinanda kia ndigi riu ana tutikiritwo muinia wa kinanda kia ndigi kana inire ndagika 5 kana ni 10 kana ni ithaa rimwe no hindi ria ainire ri guoko gwa Jehova gugiuka iguru riake guoka iguru riake ri akiuga Jehova oiga o riu ithue ni wega kumenya ati hindi iyo twagia na true worship naguo mugambo wa Ngai ni uiguikaga wega ona nie riu ndi muhunjia no gakiuga atiriri riu uguo twaina ri no korwo nikio gia gituma guoko kwa Jehova guka iguru riakwa na nie ngauga that says the Lord. Bwana asifiwe. Number 7, heaven responds to heartfelt worship. Ate iguru hindi ria ithuĩ twagoca wega na ngoro ciitũ ciothe nario iguru niriamukagiria na rigacokia thiini wa Atumwa 16 Acts 16 ni rugano rwa Paul na Sila ni mathie na ni mahunjia gukigia kairitu karia kari na roho wa uraguri, you know, the spirit of divination, na Paulo agikingata roho ucio na gukigia na ngui na makinyitwo makihurwo iboko magicoka magikio korokoro-ini maikio korokoro ri thiini wa Atumwa 16 muhari wa 25 kirikano ekauga no riri ta utukwa gatagati Paul na Sila ni kuhoya mahoyaga Ngai makimuinagira nyimbo na wandu aria angi mohetwo makamathikagiriria rucine ni tukuranagia na okorwo guku ni kuroneka tutamatũragio ciuria muno riria tukuhunjia ukeyuria atiriri ni kuhoya mahoyaga makiinagira Jehova thiguo kirikano giatwira we ungiciria hari nyimbo iria tuinaga nyimbo cia kuinira Ngai ri mainaga rwimbo ruriku kana mainaga nyimbo iriku kwi mundu ungiciria maraina nyimbo cia riri cia bara thiguo bara ni nene ndi rugendo-ini ni ngwihokete Ngai wakwa ni kuri angi mangiciria atiriri acio na no ko matinaga nyimbo cia bara no ko ni guthathaia mathathaia Ngai makauga ngoro yakwa ni gukuini ni undu wa uria wi munene kuri angi mangiciria atiriri no ko mainaga nyimbo cia self pity magakiuna atiriri siria machozi haya ni wewe unaju thiguo kana ringi no korwo mainaga nyimbo ringi cia riri cia kuigua atiriri ni matiganeirio ni Ngai no korwo mathie maine komanierwo tutire thire na uria wari ho ni wekiri atia ni kuri andu matumagira nyimbo riu uguo ona ukienda gukihe muthuri ndumiriri wina kuu riko ni ukaina ngomanierwo tutire thire na uria wari ho warihirwo riu ona he muthuri wirigite tukerwo ati athie na kuu anyua njohi ciake ati okaga akiinaga ati ngikinya kuu ngore makomete ni mwiri boru ati ngikinya kuu ngore mekete ata riu andu ni matumagira nyimbo ni tondu wa maundu maingi no ri tugakirwo atiriri utuku gatagati ni kuinira mainagira Jehova nayo iguru rikiuria atiriri ni acio marainira Jehova muhari wa 26 ikauga ati na kahinda o kau hakigia githingithia kinene gia thi o nginya nyumba yo ya korokoro ikienyenyeka o gitina-ini kiayo nayo mirango yothe ikihinguka o rimwe nayo minyororo ya andu yothe ikigathuka hari kaundu ke hau karikiriirie muhari wa 26 ati haria rugongo tukwiritwo andu ni eri mainaga Paul na Sila acio angi ni kumathikiriria mamathikagiriria no hindi ria Ngai atumanire minyororo yothe ya andu igikanda ikigathuka nginya aria mekuinaga nginya aria matekuinaga
Bwana asifiwe. Number 8, worship comforts in times of trouble. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, wona twathiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai na kũmũgoca, nĩ tũheaga comfort hĩndĩ ĩyo twĩ mathĩna-inĩ. Thĩinĩ wa Matthew chapter 26, Jesu Kristo arĩkia kũheana the last supper, kĩrĩkanĩro mũhari wa 30 kauga atĩrĩrĩ, na marĩkia kũina rwĩmbo makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. No korwo before this ũngĩoririe mũndũ kana Jesu nĩ ainĩte rwĩmbo handũ, no akwĩre hatirĩ. Gĩthiguo. No matanakinya kĩrĩma-inĩ gĩa Getsemane, tondũ maita maingĩ twaragia ũhoro wa the last supper, tugacoka tugakĩra tugathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Getsemane, tugakiuga hau niho ahoyaga akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gũkũhoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ. No hau gatagatĩ mũhari wa 30 na marĩkia kũina rwĩmbo. Koguo Jesu Kristo onokorwo nĩ araheo hinya kĩrĩma-inĩ gĩa Getsemane, mũgũnda-inĩ wa Getsemane, already nĩ ainĩte rwĩmbo. Koguo ithuĩ rĩrĩa twekora thĩinĩ wa hatĩka, no wega kũmenya nĩ tũgĩaga na comfort thĩinĩ wa worship. Number 9, worship is a weapon of warfare. Kũgoca Ngai na kũmũthathaiya nĩ weapon, nĩ itharaita rĩa mbara. Ũngĩthoma horo wandĩkĩtwo thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 20, nĩ ũhoro wa mũthamaki wĩtagwo Jehoshafatu. Na Jehoshafatu akorirwo nĩ andũ atatũ, andũ a Moab, andũ a Ammon na andũ a Mount Seir, magĩũka kũrũa nake. Nake agĩthiĩ hakarũ-inĩ agĩthathaiya Ngai na akĩmwĩra, Mwathani tũiguĩre tha. Na ũhoro ũcio mũnabii akĩaria akĩmera atĩrĩ, ndũrabatara kũrũa mbara ĩno tondũ mbara ti yaku. Ũkũbatara gwetha aini nĩgetha mathiĩ mbere ya thigari na macoka mainĩra Ngai rĩ, nĩ ũkũgĩa na ũhotani. Kaũndũ kau no koneke ta kaũndũ raithi tondũ rĩu nĩ tũĩ ũrĩa gwathire na mbere. No ta rĩu to mũthĩ ũngĩciria atĩ ũrĩa thigari ithiaga kũrũa na Al-Shabab. Rĩu tũcoke tuge atĩrĩrĩ, rĩu rĩ president arerirwo atĩrĩrĩ, jeshi ya Kenya ĩtanathiĩ rĩ, ĩkorwo haha gatagatĩ, kwaya ĩ haha na praise team mathiĩ mbere ya thigari. Ona aini acio nĩ ũrona ta mangĩtĩkĩra gũthiĩ, nĩ ũrona ta mangĩtĩkĩra makorwo mbere atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũratongoria jeshi. Ũngiuga gũtirĩ mbara ĩrĩ yarũo mũthemba ũrĩkũ, gũtirĩ mbara ĩrĩ yarũo mũthemba ũcio. No ũguo nĩguo Ngai erire Jehoshafatu, reke aini mathiĩ mbere, na magĩthiĩ mbere. Ũngĩthoma 2 Chronicles 20, 21 and 22 ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ arĩkia gũtarana na andũ rĩ, agĩcoka agĩthura andũ amwe a kũinĩra Jehova nyĩmbo na kũmũgatha megemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, nĩguo matongoria thigari a ita, makiugaga atĩrĩ, gathai Jehova nĩ ũndũ tha ciake itũraga tene na tene. Nake Jehova agĩtũma andũ acio marũe, o enyewe makĩhotana kana makiũragana o ene. Koguo nyĩmbo is a weapon of warfare. Na nĩ kũrĩ andũ macemanagia na mbara nyingĩ mũno, imwe ona matihotaga kuga, imwe nĩ magũkiuga iria ingĩ matikũhota kuga. No hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mbara, you can use worship as a weapon of warfare. Number 10, worship heals brokenness. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathuthĩka ngoro, kũgoca nĩ gũtũmaga ithuĩ tũgĩe na kũhona. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Psalms 147 verse 1 to 3, ĩkauga, gocai Jehova, amu kũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno, ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli arĩa aingate nĩwe ũmacokagĩrĩria. Andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. So koguo mũndũ ũkĩte kanitha-inĩ agakorwo nĩ mũthuthĩku ngoro na nĩ arĩ na ironda, rĩu mũhari ũcio wa gatatũ nĩ wauga atĩ amu andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. Koguo kũgoca toro ũguo, kwĩ mũndũ ũkiri arĩ na nguraro, no kũhĩtũkĩra kũgoca na gũthathaiya mahonio na mohwo nguraro. No muge amen. Number 11, true worship reveals dimensions of God unknown. Ũguo nĩ kuga atĩ Ngai nĩ kwĩriviru eriviaga, nĩ kwĩonania eonanagia harĩ we kana harĩ andũ. Na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ ũkuona eonanagia dimension ĩno harĩ ũyũ, akeonania dimension harĩ ũyũ, na koguo rĩrĩa twamũthathaiya ũkona dimension rĩngĩ ũtaroĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rũciinĩ tũkwaragia ũhoro wa andũ atatũ mathire
marĩ atumumu na nĩ mendaga kũmenya njogu ihana atĩa. Koguo ũrĩa wahutirie nda augire njogu ihana rũthingo, ũrĩa wahutirie kũgũrũ augire njogu ihana mũtĩ, ũrĩa wahutirie mũting'o akiuga njogu ihana mũhĩndo, ũrĩa wahutirie gũtũ akiuga njogu ihana mũrĩngĩti. Rĩu nona o mũndũ arĩ na dimension yake yake. Rĩu rĩ, na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twoka rĩu twathathaia Ngai tũkamũmenya na dimension ĩngĩ tũtaramũĩ. Number 12, worship promotes the beliefs of the church. Beliefs, maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, maũndũ marĩa metĩkĩtio nĩ kanitha imwe kana dini imwe, ithuĩ timo tũmetĩkĩtie, ithuĩ tũrĩ a reformed theology. Na koguo nyĩmbo citũ iria tũinaga cia reformed theology. So koguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩmo twĩtĩkĩtie. Ũngĩthiĩ gwa Catholic mainaga nyĩmbo ciao iria metĩkĩtie. Na koguo ũngĩthiĩ service-inĩ nĩkĩo tũkugaga atĩrĩrĩ, to ũhoro wa kũina atĩ rwĩmbo rwa mbere, rwĩmbo rwa kerĩ, rwĩmbo rwa gatatũ, no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, theology ĩrĩa ĩ rwĩmbo-inĩ rũu rĩ, nĩ tũretĩkania nayo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũina ũhoro wa the Trinity, tũkaina rwĩmbo holy holy Lord God Almighty, God in three persons, ithe tũtinaga rwĩmbo rũu we wĩ mũtheru. So rwĩmbo rũu andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa Trinity matingĩrũina. Niĩ he hĩndĩ ĩmwe ndakonfamire mũndũ in a certain parish na mũthuri wake aumĩte kwa Jehovah Witness. So aumĩte rĩu kwa Jehovah Witness, oka na nĩ akĩrehaga mũtumia wake na ciana family yake, no onokĩte agatuĩka mo Presbyterian. Ũhoro ũcio wa Jehovah Witness na maũndũ marĩa athomithĩtio matiaumire thĩinĩ wake. So koguo ona mũngiuga ũrũgamai tumbũre wĩtĩkio, ndangiumbũra ona ndangĩaria. Akiraga ki agĩcoka agĩtuĩka nĩ agũthoma kĩrathi, agĩthoma kĩrathi akiuga nĩ ndarĩkia no ndikwenda gũkonfirmwo tondũ ndakwenda gũkaumbũra wĩte. No arĩ kĩ? Arĩ o thĩinĩ witũ. Nyĩmbo nĩcio itũmaga ithuĩ tũmenye theology itũ ihana atĩa. So nĩ wega tũgĩkwaya magatũteithia na priest team magatũteithia nĩgetha tũtigathiĩ kũrehe theology ĩrĩa ĩtagĩrĩire gwitũ, tondũ no kũina no rwĩmbo tũrainirwo na rũrathakara. So koguo nĩ wega kũmenya atĩ nyĩmbo nĩcio itũmaga andũ mamenye theology yao nĩ ĩrĩkũ, na ĩgacoka rĩu ĩgatũingĩra tukamenya ũguo nĩ kuga atĩa. Number 13, na nĩyo ya mũico, worship is a powerful tool for evangelism. Nĩ kĩndũ kĩmwe tũtũmagĩra gĩa kũgoca Ngai kana gĩa kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ moke kũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa Thaburi ya 40 mũhari wa gatatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Cũthĩrĩria, weterera ndetereire Jehova Ngai ongirĩrĩirie. Mũhari wa gatatũ ĩkauga agĩgĩkĩra kanua gaka rwĩmbo rwerũ rwa ũgoci nĩgetha ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo, makĩigua nyĩmbo icio, marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Koguo ũini witũ is a tool for evangelism. Ona no tũgĩe na handũ tuge rĩu crusade ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikũhunjia, tũgũthiĩ tũine, andũ magucĩrĩrio nĩ ũini ũcio rĩ, githĩ ti tool of evangelism? Bwana Yesu asifiwe. So koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga rĩrĩa ithuĩ twagoca Ngai na roho, na nĩ tũkĩrĩ na teams iria iragĩtũtongoria. Koguo tũkainĩra Ngai na tũkamũgoca, tũkakĩaria ũhoro wa ũnene wake, tũkaria ũhoro wa ũhonokio wake, na rĩu ithuothe tũgatuĩka tũkagarũrwo nĩgetha tũtuĩke andũ a kũgocaga Ngai na roho. Mwathani agocwo. Kwenda gũkinyia hau, njũrie andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa ministry ya worship moke haha nĩgetha ndĩmahoere. Anybody, mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa ministry ya worship kana music ministry, ũkai haha nĩgetha tũhoe hamwe. Ona no korwo wĩ kũu ndũiguaga no wende kũina, ndũinaga, kũrĩ andũ merirwo mangĩĩtĩkĩra moke maingĩre thĩinĩ wa choir. Anybody who is in the music ministry, come so that we can pray together. No korwo kwĩ mũndũ wandĩkire nyĩmbo ndamenyaga agathiĩ studio atĩa,
Ukai biũ nĩgetha tũhoe, ukai biũ. Kwĩ mũndũ wĩriragĩria akoria rĩu kĩheo gĩkĩ Mwathani waheire gĩkaumĩrĩra kũ? Nĩ wega tũhoe nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmũtongoria na kũmũhe anointing ĩrĩa yumaga na kũrĩ we. Kanitha nĩ tũrũgame nĩgetha tũhoere andũ aya. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. We nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa iheo iria ũheaga andũ nĩgetha itũmĩrwo thĩinĩ wa kanitha na itũmĩrwo thĩinĩ wa ũthamaki waku. We nĩ watũmbire o mũndũ nĩgetha tũkũgocage na tũgũthathaiyagie. Na nĩ wega nĩ tondũ wa iheo iria ũheanĩte cia ũini ũkahe aya Mwathani maumĩrĩte mbere yaku. Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũmaneana kũrĩ we tũkĩhoya Mwathani kĩrathimo gĩaku. Mwathani ũmarathimage na ũmarathimĩre ministry ya music thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya special anointing igũrũ rĩao Jehova Ngai, Roho waku mũtheru oke igũrũ rĩao Mwathani, anoint their voices thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai nĩ kũrĩ na cioneki iria menacio, nĩ kũrĩ na iroto iria menacio, maũndũ marĩa mangĩenda kũhingia kana level ĩrĩa mangĩenda gũkinya thĩinĩ wa ministry yao Jehova Ngai ũyũ metĩire. Tũkahoya Mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe nao ikinya gwa ikinya, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte the steps of a righteous man are ordered of you, O God. We pray that you may order their steps in the name of the Lord Jesus Christ. Nĩ tũkũhoya Jehova Ngai nĩ tondũ wa arĩa marutĩte nyĩmbo, tũkamahoera favor yaku Ngai. Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa forums iria ciĩkuo YouTube na social media, tũkahoya favor yaku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima wĩra wa moko mao Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ arĩa Jehova Ngai maroria mangĩthiĩ studio atĩa Jehova Ngai. Twahoya Mwathani ũmahingũrĩre mũrango tondũ mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga Jehova Ngai. We pray for divine provision, we pray for divine connection thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tũkĩririkana kwaya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ maracaria fans nĩgetha mahote kũruta video nĩgetha Jehova Ngai nyĩmbo ciao ituĩke kĩrathimo kũrĩ andũ. Jehova Ngai nĩ twahoya divine provision thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Umatongorie Jehova Ngai makĩandĩka nyĩmbo o toguo watũririkania thĩinĩ wa Psalms 40 verse 3 that you put a new song in our mouths. God, we pray for revelation and new songs to them in the name of Jesus Christ. Nĩ kũrĩ arĩa marĩ songwriters Mwathani makĩandĩka nĩ twahoya divine inspiration thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkahoya nĩ tondũ wa teamwork, tũkahoya Mwathani thĩinĩ wa choir na praise team Mwathani makarutaga wĩra me hamwe o toguo watũririkania atĩ they sang it as one people Jehovah God with the one voice. Nĩ twahoya unity and teamwork thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa marehaga ngũĩ, maũndũ marĩa marehaga nyamũkano, marĩa marehaga mbara, Mwathani ũmehererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkahoya at the level of worship in this church Jehovah God we'll get to the other level in the name of Jesus Christ. Maiyũria na roho waku mũtheru Jehova Ngai no marathime na kĩrathimo gĩaku. Mwathani arĩa magĩkorwo makĩface challenges thĩinĩ wa music ministry kana makaface challenges thĩinĩ wa mawĩra mao na mĩciĩ yao Jehova Ngai nĩ twahoya divine intervention thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkahoya Mwathani nĩ ũkũmateithia that they may overcome every challenge, every trouble over their lives, O God, nĩgetha mahote gũgũthathaiya na mana roho Jehova Ngai. Twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Jehova Ngai ũmarathime na ũmeke wega na ũrathime family ciao na ũrathime mawĩra mao. Ona ithuĩ twĩ kanitha Jehova Ngai no tweneana kũrĩ we, twahoya kĩrathimo gĩaku ũtũrathime na ithuĩ tũgĩkũthathaiya na tũgĩkwambararia. Nĩ twaigua Jehova Ngai kwĩna a lot of impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩrĩa twagũthathaiya. Jehova Ngai arĩa mararũa mbara cia kĩroho nĩ watũririkania the battle does not belong to us, it belongs to you. God, we pray for victory in the name of the Lord Jesus Christ. Arĩa maikorwo mena trouble, arĩa maikorwo me broken hearted, God, we pray that you may heal their broken hearted, O God, and bind up their wounds in the name of Jesus Christ. As we worship you, Jehovah God, we pray that your presence will be with us for the glory and honor of your holy name. This is a prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. You are blessed. Yes, you are blessed. You are blessed. Amen. Amen. Appreciate our preacher once again. Thank you, Reverend. Nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria wega mũno mũno na ũhoreri mũingĩ mũno na nĩ twaigua wega biũ na twarathimwo. Ngai akũrathime mũno
na gwĩke wega. Ihinda rĩu rĩngĩ tũgũthiĩ Mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Samson. Elder Sam, tatwarĩra Bwana Mbũrũ harĩa. Twarĩra Mbũrũ harĩa Mike. Twĩna chairman witũ wa kwaya former Bwana Mbũrũ egũkũ. Twĩna chairman witũ, former chairman witũ wa kwaya egũkũ, acia atũgeithie. Atũgeithie. Wei, mũtiũĩ Bwana Mbũrũ. Atũgeithie. Ana tũtungata wega Bwana Mbũrũ, Ngai akũrathime na gwĩka wega, tũkũhoyagĩra, tũkwendete. Karibu sana, tusalimie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani ande thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ kana kanitha-inĩ ũyũ. Ndaumire gũkũ kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu mũthiru na ngĩkiuga no ngagĩcoka Mwathani aonia. Mwathani andũrĩtie nĩ njĩkĩte wega, nĩ ahonoketie, rĩu ndĩmwĩtĩkĩtie tondũ nĩ nyonete maũndũ maingĩ kuma nyume gũkũ. Ndaumire gũkũ ndĩ na magũrũ merĩ na coka ndĩ na kũgũrũ kũmwe no ndĩ mũgima. Bwana asifiwe. Ndĩrakĩrwarire na nĩ njiguĩte wega. Arĩa othe mokire kũnyona kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩ ngũmacokeria ngatho. Arĩa othe mokaga gwakwa mũciĩ makanyona, ona mahoya manyu mothe nĩ makinyĩte. Niĩ nĩ ngoragwo ngĩmuona kameme-inĩ, nĩ ndĩmuonaga TV-inĩ, no inyuĩ mũtiginyonaga tondũ ndingĩhota gũkĩingĩra hau thĩinĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩmuonaga every Sunday, nĩ ngoragwo kanitha-inĩ, na koguo ndagĩũka nĩ ũndũ wa kwaya, ndĩinaga kwaya, ona no ngĩinaga tondũ last time twakorirwo twaruta nyĩmbo na niĩ ngĩrwara mũrimũ wĩtagwo peripheral neuropathy, mũrimũ wa mĩkiha. Ngĩthiĩ tu an extent nginyagia kũgũrũ gũgĩtuĩka nĩ kũrehire thĩna mũno. Ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ, mũthenya ngorwo nĩ ũkwenda gũtũũra muoyo rĩ, no tũrengire kũgũrũ gũkũ, no ngorwo nĩ ũkwenda gũgĩkua rĩ, no ũgĩikare namo. Ikĩmera handũ handĩgĩkue nĩ ũndũ wa kũgũrũ rĩ, ciabathari itolewe. Ngiuga gũkũrutwo na andũ othe makiuga nĩ kũrutwo, and that is when I got peace. Bwana asifiwe. So I'm doing well, na kũgũrũ kũngĩ no kũragĩthiĩ oro wega, and maybe in the near future mũrĩnyona ndũgamĩte o harĩa ngĩina. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Arugamai kwaya, rugamai kanitha. Nĩ nyonete na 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 arĩa othe makwĩhokete gĩkũraga magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra arĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thengio Ngai ũrotũgĩra namo mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thengio Ngai ũrotũgĩra nawe amũkĩra ngatho ciakwa Ngai. Thengio Ngai ũrotũgĩra tuge nĩ nyonete ũrĩa Ngai wetaga arĩa othe makwĩhokete gĩkũraga magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ ona ngwendaga wĩre Mwathani, okay, thengio Ngai. Ti niĩ ũyũ ona ti mũtungatĩri, ona ti athuri aya. Thengio ũcio chairman, twatũratwaragia ũhoro wake ũcio hau kũgũrũ ũkĩrwara gũkĩrengo egũkũ. Nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo? Ndũthiaga nĩ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ, ndũkoragwo muoyo nĩ ũrĩa wĩ mũraihu kana kũira kana ũtũngũha kana kũhĩnja kana mbia. Nĩ nyonete makwĩhokete toine gĩkũraga
magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocana tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra tuge nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe matũkĩte ĩkũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Amen. Aikarĩte thĩ. Sam, nekeria ũcio ũngĩ mariganĩtie nake. Etagwo Samuel. Kamera onyesha hapo. Gũtirĩ kĩgiria kĩngĩtũma wage gũtuĩka hau, gũkinya hau, gũtirĩ onani no ndĩkore hau. No nĩ kũrĩ Ngai wĩkagĩra. Ũcio nake nĩ witũ. Ndarĩ atĩra kanitha ũyũ. Mũrũ wa nyina gũkũ atũraga mũrehaga. Gũkũ atũraga mũrehaga gũkũ. Hĩndĩ ĩngĩ mahinyĩrĩirio akanjĩra nginya na maguta ma kũrehe mwana witũ kanitha nĩ maraga. Nĩ maraga. Maguta nĩ maraga ma kũrehe mũrũ wa nyina. Mũrika yeye. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ona niĩ reke njuge nĩ nyonete wega wa Ngai. Ũndũ ona haha ndĩ nĩwe ũnginyĩtie. Tiga nĩ tha ciake ndiũ ingĩkoragwo kuo. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ kuona etwanĩte hamwe nani. Rũgendo-inĩ rũrũ ndigwĩte gũcoka na thutha. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra na kũmũrũmĩrĩra tondũ harĩ we hena umithio. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ndarĩ mũrwaru. Ndarĩ mũrwaru. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Cokera hau, cokera mbere. Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete ĩkũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Thank you, Karaide. Elder, thiĩ na mbere. Pigie Bwana makofi. Tumebarikiwa. Rĩu nĩ mahinda mangĩ mega ma kũgoca Ngai na indo iria atũhete na tũkwambĩrĩria na tithe na offering. Andũ a tithe ũke mwena ũyũ. No, tithe and thanksgiving. Andũ a tithe tukuje pande hii, thanksgiving tukuje pande hii. Tithers and thanksgiving. Nĩ ngũria kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoere aya mena ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa mokĩte na ngatho, nĩ tondũ nĩ ũmekĩire maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi na makamũra indo iria ũmahete Jehova Ngai magoka na sacrifice of thanksgiving. Twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya maiguĩte mũgambo waku, ũgatwĩra atĩ tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Jehova Ngai nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo kĩrĩa warĩ thĩinĩ wa Malachi chapter 3 and verse 10, atĩ nĩ ũrĩ marathimaga na irathimo ciaku Jehova Ngai, atĩ ona kĩrathimo kĩu gĩtingĩona handũ ha kũigwo. Tukahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmakũmĩra ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao,
umarathimage makiumagara na magicokana muciĩ, ũrathime wĩra wa moko mao Jehova Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmararamiria mĩhaka ya maũndũ marĩa mega. Jehova Ngai ũmarathime na kĩrathimo gĩaku, thiĩ na mbere na kũmarathima kũringana na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Luke chapter 6 and verse 38, that when we give, it shall be given unto us, good measure, pressed down and shaken together, men shall give unto our bosoms. This is a prayer of faith in Jesus' name. Amen. God bless you. Deacons. Tunaijua Magere, hebu simama. Ucio nĩ mũmuonaga ainaga mũgambo ũrĩkũ? Soprano. Wakacaki ũcio nake soprano, alto. Ainaga ĩrĩkũ kwaya? Soprano. Mr. Wanjohi ainaga ĩrĩkũ? Bass. Mr. Mboro. Good. Ndaigua nĩ tũĩ kwaya itũ. Geria hĩndĩ ĩrĩa tũrũgamĩte haha kageria kũmenya mũndũ ainaga kĩ? Mũgambo ũrĩkũ? Patron wakwa ainaga
Iyo nĩ muoyi inyuothe. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa, na ndĩrenda gwĩta MC witũ ararĩ kũrĩa Mexico kuona mũbira, arokire hwaĩ nĩ ũndũ wa kwaya. Karibu sana, ndiyo ka timu yake nĩ ĩrakĩhotirwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithiai wega ta cia rĩera-inĩ kũrĩa ndĩrombũkĩire thutha. Ngeithiai wega. Amen. Nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani. Thank you patron. Na wabici itũ ya kwaya nĩ kuona arĩ wega ngorwo arĩ ni MC ũmũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ. Kwaya ndĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ kũina, no nĩ kũina ũrĩa twahunjĩrio ũmũthĩ na gĩthũngũ authentic. Kĩndũ kĩega gĩcunge, yani authentic nĩ kuga mĩgambo ĩgabangĩka, alto ĩkaiguĩka wega, soprano ĩyo ũraigua ĩkaiguĩka wega, na bass ĩkaiguĩka wega. Rũgamai kwaya nĩgetha mũigue mĩbango ũrĩa ĩbangagwo. Na nĩ marĩ na rwĩmbo tũkũinĩirwo, o rĩu tũkũinĩirwo, noguo tũrũbanga. We ũthikĩrĩrie bass, ũthikĩrĩrie soprano, ũthikĩrĩrie tena, ũthikĩrĩrie ni mĩgambo authentic. Haya, niĩ kwaya master ũmũthĩ. Tweka ũguo mũkanjia. Rũrĩa tũkũinaga tembea. Na mũine chorus, mũtikanjie igũrũ. Amen. Kinya ihau rogamai wera ituru no gukinya ugo tembea ugo na tugikinya wega tuigue tari ugutembea. Na ro rutembea gwa matu-ini tondu matu-ini gukainagwo nyimbo bange kuogwo. Haya 1 2 3 no gitembea ugo tembe. Tembea imeba ona kwa kiigue. Amen. Asante. May God bless you. Asante ni kwaya. Nego marora gatonyo nyimbo icio nĩ ikinyĩtie gĩkĩro ya gũkorwo cie YouTube. Ithe ti hĩtũku. No ngĩthiĩ YouTube rwĩmbo rwao na rwarĩ rwa kuoywo patron witũ nĩwe warĩ kwaya master. Mekĩrĩte skati ya black na ndune. Thiĩ YouTube nĩ ũkũmakora kũu. Wametha ũkũmakora rwĩmbo mainĩte 2020. That was the last song. Imagine mundu uratwetha ati agietha kwaya itu arona 2020. Tutigũikara thutha ũguo rĩngĩ kwaya. Tutigũikara thutha ũguo rĩngĩ kwaya twĩkuo kanitha tondũ nĩ tũkũmanyitĩrĩra. Kwenda gwetha ageni akorwo tuma na ageni niĩ tũkwenda kwambĩrĩra na ageni. Na ageni matanoka no wega tũmainĩre rwĩmbo rũmwe rwa gĩkatoreki twa ndugu twa dada. Muthe no kweraina. Aya 1 2 3. Bana. Anelera itoigwe bass 1 2 3. Toa urichona. Akorwo twina ageni kwaya rehei riu twihariirie piu. Nawe wihariirie wega. Na wigage thimo yaku wega. Ona nie ndoka na yakwa to tukurutira haha. Akorwo twina ageni na wabici nĩ ithu ageni, wabici ito nĩ ithu ageni, ukai wabici ya kwaya. Yohai wabici ya kwaya, twanjĩrĩirio nĩ patroni witũ.